Kĩmandi na ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ Ngai witũ nĩ gũkũrathima ũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria kiugo gĩake kĩrĩa tũkũnyitanĩra nawe mũthenya wa ũmũthĩ kuma ibuku rĩa Petro wa mbere mũrango wa 5, tũgũthoma mũraini wa 5 na wa 6. Ũguo no taguo na inyuĩ mũtarĩ akũrũ, athikagai nĩ athuri. Inyuothe-rĩ, ikaragai mwĩhotorete ũhoro wa kwĩnyihia, nĩgetha mũtungatanagĩre inyuĩ ene. Nĩ ũndũ Ngai nĩareganaga na arĩa etĩĩi, no arĩa menyihĩtie nĩamakinyagĩria wega wake. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, mwĩnyihieni mwathĩkage nĩ guoko kwa Ngai kũrĩa kwĩ hinya, nĩgetha akamũtũgĩria hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya. Kĩu nĩkĩo kiugo gitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Kwoguo ndũmĩrĩri nĩ igũrũ rĩa kwĩnyihĩria Ngai, kwĩnyihia rungu rwa guoko gwake, nĩ tondũ nĩwe wambararagia arĩa menyihĩtie. Rĩtwa rĩa Jesu rĩroneneha. Ũngĩcũthĩrĩria ũhoro wa kwĩnyihia, nĩ kuga na njĩra ĩngĩ tweherere ũhoro wa kwĩyambararia, ũhoro wa gwĩtĩĩa. Ũngĩcũthĩrĩria mũndũ wa gwĩtĩĩa, he maũndũ mamwe ũngĩona thĩinĩ wake. Ũndũ wa mbere, mũndũ ũcio ndoĩ gũikarania na andũ arĩa angĩ. Ũhoro wa kerĩ, mũndũ mwĩtĩi nĩ akoragwo na wĩiru, tondũ maũndũ mothe endaga maikare mamũcokereire. Ũngĩrũthĩria mũndũ wa gwĩtĩĩa, mũndũ ũcio nginya ndoĩ kũhe gĩtĩo andũ arĩa angĩ, nĩ tondũ we endaga akorwo nĩwe ũrahĩka gĩtĩo nĩ andũ othe. Ũngĩcũthĩrĩria mũndũ ũcio ũtarĩ na kwĩnyihia, nĩ ũkuona thĩinĩ wake gũtikoragwo nginya gũthikĩrĩria andũ arĩa angĩ. Ndahotaga gũthikĩrĩria mataro ma andũ arĩa angĩ, nawe endaga gũkorwo hĩndĩ ciothe nĩwe ũroiga. Ũcio nĩ mũndũ mwĩtĩi, ũcio nĩ mũndũ wa kwĩĩkĩrĩra. Mũndũ ũcio wa kwĩĩkĩrĩra, ona gũthoma na maũndũ marĩa maramũhĩtũkĩra ndahotaga gũthoma namo, aikaraga hĩndĩ ciothe we ena matua make, na mũndũ ũcio maita maingĩ ekoraga mathĩna-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga gũthikĩrĩria andũ arĩa angĩ. Endaga gũikara we agĩkaga o ũrĩa we mwenyewe amũra gwĩka na meciria make. Nĩ mũndũ mwĩyendi, nĩ mũndũ wa kwenda kũgocwo kana kwambarario, no akĩigua nĩo mendaga matitles, akĩigua ndikwenda kũmagweta, no nĩ ũrakĩona andũ acio amendaga gwĩtwo na mataito ma hinya nĩ andũ othe, makainamagĩrĩrwo tarĩ kũgocwo mekũgocwo. Aya nĩ andũ etĩi, na maandĩko maroiga atĩa? Wĩnyihie guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ na hinya, nĩgetha kwambararie. Andũ aya nĩ tondũ maũndũ mathiaga makamagarũrũka, ũkoraga andũ etĩi macokaga mũico-inĩ gũkorwo nĩ andũ a gũthiĩ kũnyua ndawa, andũ a kũnyua njohi, andũ a kwenda kwĩyũraga, tondũ rĩu makoragwo me frustrated, tondũ nĩ hinya mũno mũndũ mũgĩ atuĩke wa gũtindaga oimĩte thutha mũndũ mwĩtĩi, ona angĩkorwo nĩ aragũrwo, ona angĩkorwo hihi ahetwo mbeca, no nginya arĩkinya hĩndĩ anogio nĩ mũndũ mwĩtĩi, tondũ mũndũ mwĩtĩi hĩndĩ ciothe akoragwo e mũndũ wa ngũĩ. No ũngĩrora thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, nĩ ũkuona kũrĩ andũ etĩi na hĩndĩ ciothe makoragwo matongoretio nĩ ũhoro wa gwĩtĩĩa kiugo na ũhoro wa kũrehe ngũĩ bũrũri-inĩ. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩa? Watuĩka wa kwĩnyihia rungu rwa guoko kwa Ngai, nĩ ũrĩtuĩka wa kwambararia. Guoko kũu kwĩna hinya nĩguo kũrĩtuĩka gwa kwambararia. Gũtirabatara ũhũthĩre andũ ũrĩa gũtagĩrĩire, gũtirabatara ũtuĩke wa gũitanga mbia ciaku, gũtirabatara ũtuĩke wa kũhũthĩra andũ na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ njega nĩgetha ũtuĩke wa kwambarara. Ũrabatara tu kwĩnyihia mbere ya Ngai, wĩnyihie rungu rwa guoko kwa Ngai, nake nĩ egũtuĩka wa gũkwambararia. Rĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo. Ngai nĩ areganaga, ta thikĩrĩria mwendwa wakwa, Ngai nĩ areganaga na arĩa etĩi, nĩguo Petero aroiga, naguo wega wake akinyagĩria arĩa othe menyihagia. Ta imagine, Ngai nĩ areganaga na arĩa etĩi. Wona Ngai aregana nawe nĩ ũndũ wa gwĩtĩa, ũgakora nginya cioneki ciaku itiraruta wĩra, ũgakora iroto ciaku itiraruta wĩra, tondũ Ngai nĩ areganaga na arĩa etĩi. Ũkabanga maũndũ makaharagana, ũgaka nyũmba ikarega kũrĩka, Ngai nĩ areganaga na arĩa etĩi. Ũkanjia biacara ikarema, Ngai nĩ areganaga na arĩa etĩi. Ũkanjĩrĩria maũndũ ũkona gũtirĩ ũndũ ũranyitana na ũrĩa ũngĩ, tondũ Ngai nĩ areganaga na arĩa etĩi. No wega wake, wega wa Ngai ũyũ witũ ũkinyagĩria arĩa othe menyihagia. Rĩtwa rĩa Jesu rĩrombarara. Koguo niĩ Ingĩkũhe, ingĩkũha advice wainĩ wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra tu kwĩnyihia guoko-inĩ kwa Ngai. Nyiha, nĩ kaba kũnyiha. Praise the name of the Lord. Tondũ no ũnyihe mbere ya Ngai, na kũnyiha mbere ya Ngai ti kuga atĩ ũrĩikaraga wĩ mũrakaru. Kũnyiha guoko-inĩ kwa Ngai ti kuga atĩ ũrĩikaraga ũtarĩ na gĩkeno, nĩ tondũ rĩrĩ, kwanyiha mbere ya Ngai nĩ maũndũ makũma, maũndũ marĩa magĩrĩru, maũndũ marĩa mega. Aigua Ngai aroiga atĩa? Wega wakwa-rĩ, nĩ ndĩkinyagĩria acio menyihagia. Wega wake nĩ ũrĩkũ? Kũgĩa na gĩkeno kĩa mũtũrĩre, kũgĩa na ũhoro wa wendani, kũgĩa na gũkorwo wĩna, gũkorwo na arata. Gũtirĩ mũndũ wendaga mũrata ũtathikagĩrĩria, gũtirĩ mũndũ ũngĩenda mũrata wa gwĩtĩa, mũndũ ũtahutĩkaga, mũndũ ũtaragĩrio, mũndũ mwĩtĩi ndarĩ nginya arata, aikaraga hĩndĩ ciothe eike. No nĩ kaba kũgĩa na, kũgĩa, kũgĩa na kwĩnyihia, na wona wanyiha andũ othe marĩendaga nginya gũkuhĩrĩria, tondũ wĩ mũthuri mwĩnyihia, wĩ mũtumia mwĩnyihia, mwanake mwĩnyihia, mũirĩtu mwĩnyihia, andũ othe marenda gũtwarana nawe, andũ othe marenda kũigua kĩrĩra gĩaku tondũ wĩ mwĩnyihia. Akorwo nĩ ũrenda gũtongoria andũ, tiga ũhoro wa kũmetĩra ta arĩa angĩ moigaga atĩ maroima na igũrũ. Aca, tiga kũhũthĩra ciugo cia mwĩtĩo. Wona wetĩĩa, Ngai nĩwe kũnyihia arĩa othe mekaga atĩa, metĩaga, arĩa meyambararagia. God knows how to humble those who are not to humble those who are not humbled, those who are proud. Acio etĩi Ngai rĩ, nĩ kũmanyihia amanyihagia. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Thama 12 mũraini wa 3, ũkuona haha atĩ Musa arĩ mũrata wa Ngai nĩ ũndũ wa kwĩnyihia. Na hĩndĩ ĩrĩa okĩrĩirwo nĩ Aroni na Miriamu, Ngai nĩwe wamũrĩirie. Ngai akĩharũrũka akĩmeta marĩ atatũ na akĩmarĩria igũrũ rĩa Musa, akĩmera ndungata ĩno yakwa ndimĩaragĩria na iroto kana cioneki, ĩno nĩ ndungata ĩnyihĩtie gũkĩra arĩa angĩ othe mũhuro wa riũa, na rĩrĩa ngwaria nake njaragia nake ũthiũ kwa ũthiũ, agatuĩka mũrata wa Ngai nĩ ũndũ wa kwĩnyihia. Ona we wenda gũtuĩka mũrata wa Ngai, wa gũtwarana na Ngai ũyũ, mũndũ wa kwendeka nĩ andũ, mũndũ wa kwendeka nĩ igũrũ, mũndũ wa kwendeka gũkũ thĩ, tuĩka mũndũ mwĩnyihia, tuĩka ndungata njĩbũ ya kwĩnyihia. Rĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo. Ndungata iria Ngai anaruta wĩra nacio ciarĩ, ciakoragwo ciĩ ndungata cia kwĩnyihia, cia kwĩnyihia, cia kwaga nginya kwĩona, ti ndungata cia kũrumanaga kũrĩa mathabahu-inĩ. Nĩ ndungata cia kwĩnyihia hĩndĩ ciothe ikĩambararia mũrũ wa Ngai. Ngai akĩruta wĩira, ndungata ĩno yakwa Musa nĩ mũndũ mwĩnyihia. Angĩkorwo we wĩ ndungata ya Ngai na ndũrĩ mũndũ wa kwĩnyihia, mũndũ ũngĩhota kũingĩrana na andũ a ngathĩ yothe, ndũrĩ mũndũ wa kwĩnyihia, ĩyo ti biacara ya Ngai ũraruta, ĩyo nĩ biacara yaku ũraruta. Wĩra wa Ngai ũrutagwo nĩ andũ a kwĩnyihia, nĩ tondũ nĩho Ngai arabatara. Rĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo. Tũrona nginya Jeremaya rĩrĩa metagwo nĩ Ngai, meraga Ngai niĩ ndiũĩ kwaria. Ona mũndũ ũgwĩtwo Musa aregaga nginya kũhũthĩrwo nĩ Ngai, akiugaga ndiũĩ kwaria. Ũyũ nĩ ũndũ wa kwĩnyihia. Praise the name of the Lord. Ti kuga matioĩ kwaria, nĩ kwĩnyihia menyihagia mbere ya Ngai, makeyũria who am I? Who am I before the Almighty God? Nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ ndungata ici, nĩkĩo kĩa Ngai kĩrenda ona niĩ nawe tũkorwo tũrĩ athuri a kwĩnyihia, atumia a kwĩnyihia, anake na airĩtu a kũnyiha, tũtigane na nguthi, tũtigane na mwĩtĩo, nĩgetha Ngai witũ atwambararie, twendeke nĩ andũ ke mbere ya Ngai nĩ ũndũ wa kũnyiha. Tũngĩgoca Mwathani na mwĩtĩo, ndũngĩambararia Ngai na mwĩtĩo, kĩgoco gĩaku gĩtingĩhutia ngoro ya Ngai. Ũiyũrĩtwo nĩ mwĩtĩo na mwĩgatho, nĩ ũrabatara kwĩnyihia. Ngai arabatara andũ a kwĩnyihia. Ararire Solomon thutha wa kũrĩkia hekarũ thĩinĩ wa maũndũ ma tene, Second Chronicles 7:14, andũ akwa arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩakwa mengĩkenyihia na matigane na mehia mao, matuĩke a kũhoya na kũmathia ũthiũ wakwa, nĩngamaigua ndĩ matu-inĩ. Andũ arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩakwa mangĩkenyihia, ta igua ũrĩa Ngai aroiga, mangĩkenyihia, ti gwĩtĩĩra Ngai, ti kwanji kwĩona wĩ wa bata mũno, kana wĩ wa goro mũno, kana wĩ mwega mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ, kana nĩwe ũĩ makĩria ya andũ arĩa angĩ. Ngai arenda mũndũ wa kwĩnyihia, ũkenyihia, ũkanyiha, ũkanyiha, ũkeyagaho, Ngai agakwambararia. Rĩtwa rĩa Jesu rĩnenehe. Waga kwenyihia rĩ, waga kwĩona rĩ, Ngai nĩ egũkwambararia, na harĩa Ngai egũkwambararia nĩ andũ nĩ marĩkuonaga. Rĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Jesu nake akĩarĩria arĩa mamumĩte thutha. Mathayo 11 mũraini wa 29, akĩmera, ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ mũnogete na mũkuĩte mĩrigo mĩritũ, oyai icoki rĩakwa na mwĩrute naniĩ, tondũ ndĩ mwĩnyihia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Rĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo. I am gentle and humble. Kiugo gĩkĩ nĩkĩo ndĩrenda ũnyite. Jesu aramera mwĩrute naniĩ na mwanyiha-rĩ, toguo nani ndĩnyihĩtie. Arĩ mũthamaki wa thamaki, arĩ mũrũ wa Ngai, akĩnyiha o kũnyiha nginya gĩkuũ kĩa mũtharaba. Twĩ mwĩrutei naniĩ, nĩguo aratwĩra, na mweruta naniĩ mũtuĩke a kũnyiha, atĩ nĩ mũkũgĩa na kĩhurũko thĩinĩ wa ngoro cianyu. Ndĩrenda kuga mũthenya wa ũmũthĩ hena atongoria a bũrũri matirĩ na ihurũko ngoro-inĩ ciao, hĩndĩ ciothe no kwanganga, no kũrũra thĩinĩ wa bũrũri mũgima, tondũ matirĩ na kĩhurũko nĩ ũndũ wa kwaga kwĩnyihia. Kwĩna athuri na atumia, anake na airĩtu matarĩ na kĩhurũko thĩinĩ wao nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kwĩnyihia. Ndagũthaitha wĩnyihie guoko-inĩ kwa Ngai. Haleluya! Na wenyihia guoko-inĩ kwa Ngai, nĩwe ũrĩkwambararagia maũndũ marĩa mothe ũbatarĩte, nĩwe ũrĩmathaga magakuma thutha nĩ ũndũ wa kũnyiha. Kiugo gĩkĩ no kĩrĩhinga. Wĩnyihie guoko-inĩ kwa Ngai kũu kũrĩ na hinya, nake nĩ arĩkwambararia. Tiga gwĩyambararia, tiga mwĩtĩo. Mwĩtĩo no ũgũkũrekia thĩ. Ona Shaitani nĩ gwĩtĩĩa etĩire igũrũ, akĩharũrũkio gũkũ thĩ na mbara nditũ. Ona we wana wetĩĩa nĩ ũkũharũrũkio, nĩ ũkũgũithio nĩ Ngai na mbara nditũ, tondũ aroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Second Peter mũrango wa 6, mũrango wa 5, mũraini wa 6, Ngai nĩ areganaga na arĩa etĩi. Thikĩrĩria wega, Ngai nĩ areganaga na arĩa etĩi. Gwĩtĩĩa gwaku nĩ kũratũma nginya kũrera ciana ciaku ũkaremwo nĩ kũmabundithia ũhoro wa kwĩnyihia, makaremwo nĩ kũhe andũ arĩa angĩ gĩtĩo. Mũciĩ waku naguo ũkaharagana, tondũ ciana icio itingĩtuĩka andũ, itingĩtuĩka thamaki, itingĩtuĩka atongoria, tondũ itingĩhota gũikarania na andũ, itingĩhota gũtungatĩra andũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩa, nĩ ũndũ wa kwĩyambararia. Matirĩ wĩra mangĩhota kwĩrutĩra, nĩ matuĩkire andũ a gwĩtĩa, magakũra merĩ ciana njĩtĩi, ciana ihana mawe, ciana cia kwĩĩkĩrĩra, ciana cirenda kũgocwo, no aga gũcigoca makarakara. Ĩtĩkĩra mũrata wakwa mwende kũnyiha, twĩrute na Jesu. Oya icoki rĩa Kristo, wĩrute na Jesu mũrũ wa Ngai. He was son of God. He was a king of glory. He was a lion of Judah. No nĩ anyihirie o kũnyiha o nginya gĩkuũ kĩa mũtharaba. No aratwĩra twanyiha ũguo nĩ tũkũgĩa na gĩkeno, nĩ tũkũgĩa na gĩkindĩrio. We shall have a rest in our soul. Wona wagĩa na kĩhurũko thĩinĩ wa ngoro yaku, ũhoro wa kũragana ndũngĩkorwo naguo, ũhoro wa kũiya ndũngĩkorwo naguo, ũhoro wa kũiya no wa corruption ndũngĩkorwo naguo, tondũ ndũrĩ mũndũ mwĩtĩi. Mũndũ mwĩtĩi endaga o kwĩya o indo ciothe ikorwo i ciake, nĩ ũndũ wa kwaga kuona andũ arĩa angĩ marĩ a bata, atĩ we nowe we wa bata. Ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, kwĩyenda gwaku-rĩ kũratũma ũkĩrĩrwo nĩ Ngai, gwĩtũgĩria gwaku-rĩ kũratũma ũkĩrĩrwo nĩ Ngai. Ta cũthĩrĩria ciana itiraigua aciari ao, aciari mena kĩrĩro, aciari mena maithori, ciana cietĩire itionaga aciari tarĩ kĩndũ, itionaga ta ingĩtarĩka nĩ aciari, nĩ ũndũ wa gũkararia mataro ma arĩa akũrũ, nĩ ũndũ wa gũkararia mataro ma arĩa me mbere yao, magatuĩka ciana njĩtĩi. Ũmũthĩ maihũrĩte njera, ũmũthĩ maihũrĩte na ngurario, ũmũthĩ maihũrĩtie mĩciĩ yao na kĩeha nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kwĩnyihia. Mũthuri wĩnyihie, ciana ciaku nĩ ikwĩnyihia, mũtumia wĩnyihie, bamĩrĩ yaku nĩ ikwĩnyihia, na Ngai witũ nĩ egũtũririkana. Nĩ kwarĩ na mũthamaki wetagwo Nebukadineza thĩinĩ wa Danieli 4 mũraini wa 30, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake Nebukadineza arĩ na roho wa kwĩyona, oigaga niĩ nĩ niĩ njakĩte Babiloni ĩno, niĩ nĩ niĩ njakĩte mũciĩ ũyũ wothe. Na hĩndĩ ĩrĩa ĩtĩaga mbere ya Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, mũgambo ũkiuma na igũrũ ũkĩmwĩra Nebukadineza, nĩ ũratuĩka wa kũingatwo, nĩ ũraimbũrũrũkio ume kũu ũrĩ ũthiĩ ũgaikare na nyamũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩa. Nebukadineza akĩheo mĩaka 7 arĩanagĩra na nyamũ cia gĩthaka, arĩanagĩra na njogu, arĩanagĩra na zebras, arĩanagĩra na mbogo cia gĩthaka, nĩ tondũ wa gwĩtĩĩa, kwaga kuona Ngai. Ngai oigaga niĩ. Na ũngĩkora mũndũ hĩndĩ ciothe atinda akiuga niĩ nĩ niĩ njĩkĩte, nĩ niĩ ndoigire, nĩ niĩ ndĩroigĩte, nĩ niĩ ndecirĩtie, nĩ niĩ ndĩroigire, nĩ niĩ ndekire, ũngĩona mũndũ ũroiga niĩ niĩ niĩ, nĩ mwĩtĩo ũihũrĩte thĩinĩ wake, na nĩ arabatara kũgarũrũka anjie kuona Ngai thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa ekĩte. Ũngĩkorwo wĩna ũhotani, tiga kwĩgoca, reke Ngai onekane. Akorwo nĩwe Ngai ahũthĩrĩte kũrehe ũtonga kwanyu mũciĩ, akorwo nĩwe Ngai ahũthĩrĩte kũrehe maũndũ manene mũciĩ, tiga kwĩtĩa, ambararia Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩgetha ũtonga ũcio ũũkenere. Tondũ wetĩa, Ngai nĩ egũkũharũrũkia. Ngai nĩ areganaga na arĩa etĩi. God opposes the proud. No wega wake-rĩ, rĩtwa rĩa Jesu rĩambarario, wega wake-rĩ, nĩakinyagĩria arĩa othe menyihagia. Ngai arogũkinyĩria wega wake. Ngai aroihũria gwaku na wega wake. Ngoro yaku ĩroihũra wega wake. Mũtũrĩre waku ũroihũra wega wake, nĩ ũndũ wa gũthoma kwĩruta na Jesu na ũhoro wa kũnyiha. Rĩtwa rĩa Jesu rĩambarario. Nebukadineza akĩgĩa na kĩroto. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Danieli 4, akĩona kĩmũtĩ kĩnene mũno gĩkũmbwo nĩ nyoni na nyamũ nyingĩ. Kĩmũtĩ kĩu gĩgĩcoka gĩkĩrwo nĩ mũraika nĩ gĩtemwo. Kĩmũtĩ gĩkĩgwa, mũraika akiuga gĩthukĩ nĩ gĩtigwo ona mĩri yakĩo. Nĩ tondũ nĩ kuga atĩa? Atĩ ũthamaki waku Nebukadineza nĩ ũgacokererio rĩrĩa ũgatambũra nĩ igũrũ rĩathanaga. Thĩinĩ wa Danieli 4 mũraini wa 19 nginya ikũmi mĩrongo ĩrĩ na ithathatũ, gĩthukĩ gĩgĩtigwo. Ona ũmũthĩ kwĩna ithukĩ itigĩtwo, no ũrue ithukĩ nĩ ihĩngaga andũ ũtukũ. Ithukĩ ti njega mũno, no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, no gũkorwo mũtũrĩre waku rĩ nĩ second chance ũhetwo nĩ Ngai. We wĩ gĩthukĩ kĩrathiĩ, we wĩ gĩthukĩ kĩ muoyo, na nĩ ũrabatara kuoya kanya gaka ga kerĩ nĩgetha ũgarũrũke ũcokerere Ngai. Gĩthukĩ kĩu gĩtanomio nĩ Ngai, rĩtwa rĩa Jesu rĩambarario. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ona thĩinĩ wa thĩ yothe ũmũthĩ nĩ thingithĩtio nĩ Ngai, na arĩa megũtigara megũkorwo marĩ ithukĩ cia Jehova. No ndoka kwarĩria ithukĩ cia Ngai, ĩtĩkĩrai gũcokerera Ngai, tondũ COVID-19 no ĩgũtigia ithukĩ. Ndĩrenda kuga ona yanina andũ aingĩ, no ĩgũtigia arĩa Ngai arenda kũhũthĩra. Wona twenyihia mbere ya Ngai, tũtĩ nĩ tũgũkorwo tũhana ta Nebukadineza ũrĩa warĩire arĩa nyeki mĩaka 7, aroimĩrire oete moko na igũrũ. Na nĩ ndĩragatha Ngai nĩ tondũ ũngĩthoma mũraini wa 37 mana nginya 34, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, niĩ Nebukadineza ngĩroria maitho makwa na igũrũ, ndarĩki kwera kũrora igũrũ rĩ, meciria makĩnjokerera. Thutha wa arĩkĩtie kũmeria njuĩrĩ kahana njoya cia nyoni, akamera ndwara ikahana ndwara cia nyoni, nĩ gũtũra gĩthaka-inĩ mĩaka 7. Nebukadineza agĩcokerera Ngai, akĩrora igũrũ, meciria makĩmũcokerera. Ndahoya mwanake ũyũ ũrore igũrũ, meciria mega magũcokerere, ũrutwo kũu gĩthaka-inĩ ũtwarĩtwo mũtitũ wa mathĩna, werũ wa mĩnyamaro, ũcokerere Ngai. Na arĩ korwo watira meciria na igũrũ, na arĩ korwo warora igũrũ ta Nebukadineza, na no ũgũcokerio riri waku. Nebukadineza mwĩtĩo ũrathira, arĩkia kũrĩanĩra na nyamũ gĩthaka-inĩ, mwĩtĩo ũrathira, arĩkia kũnyarirĩka mĩaka 7, aitĩkagĩrwo nĩ ime na mbaa ya kĩroko, ũthamaki wake ũrathengio. Thutha wa macio mothe-rĩ, mwĩtĩo ũrathira, aramenya kwĩ Ngai matu-inĩ, ekenete mũno agĩikia Shadraka, Meshaki na Abednego mwaki-inĩ. No nake nĩ akinyire hĩndĩ ya kũnyuĩra gakombe ka Ngai, nĩ tondũ rĩrĩ, mũndũ mwaganu rĩ ndangĩhota kweherera rũthanju rwa Jehova. No thutha wa gũtandĩkwo nĩ Ngai, thutha wa mĩaka 7 werũ-inĩ, aroimĩra oete moko na igũrũ, aroiga niĩ ndarora igũrũ rĩ, rũriri rwa Ngai meciria makwa rĩ maranjokerera. Tiga gũtũra ũrorete o gũkũ thĩ, inamũra meciria maku na igũrũ, tira mũtwe waku na igũrũ kũrĩa Ngai aikaraga, meciria magũcokerere, wanjie gwĩka maũndũ nomo, wanjie gũkorwo ũcokererwo nĩ sanity, tondũ andũ amwe mareka maũndũ matarĩ na ũgima. Ndĩrona anake maranyua njohi na hĩndĩ ĩyo mena nginya gumboot, magathugumĩra mathuguma makaihũra gumboot, ũgakora nĩ mũndũ ahana nyamũ ya gĩthaka. Aya nĩo mahana Nebukadineza, they have lost their sanity, nĩ morĩtwo nĩ ũmũndũ, mahana o ta nyamũ ĩyo. Ndakũhoya atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ, narĩ korwo wainamũka, no ũngĩnginyĩria ndũmĩrĩri ĩno kwĩ mũndũ ũcio, narĩ korwo wainamũka rũre na igũrũ. Nĩ tondũ no ũthamaki wa Ngai na riri wa Ngai no ũmũcokerere. Nebukadinezaru akĩhandwo rĩngĩ ũthamaki-inĩ wake, agĩcokererio gĩthukĩ gĩgĩthandũka. Onawe ndakwarĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, ndũkinyĩte mũico waku. You have not reached your end. You can come back to restoration. No ũtuĩke wa kũhandwo rĩngĩ, no ũtuĩke wa kũrũgama rĩngĩ. Gĩthukĩ no gĩthundũke tondũ Ngai nĩagũtigĩirie muoyo. Gĩthukĩ no gĩthundũke ĩka ũrĩa Nebukadinezaru ekire. Tiga kũnjũthĩrĩria ũguo mwanake, rũthĩrĩria matu-inĩ. Let your eyes, spiritual eyes, look unto heaven. Cũthĩrĩria Mwathani na ũthamaki waku no ũgũcokerera, riri no ũgũgũcokerera, ũmũndũ ũgũcokerere, ũtuĩke mũndũ smart, ũgũkĩonekana na igũrũ, ona ngoro ĩkorwo ĩ theru. Rĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo. Nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia COVID-19 ndĩgũtuĩka mũico waku, ndĩgũtuĩka ya gũkũnina, no reke njuge atĩrĩrĩ, watigara ta gĩthukĩ gĩkĩ nĩgetha ũtire maitho maku na igũrũ. Watigara ta gĩthukĩ gĩkĩ tondũ Ngai nĩ arenda ũcoke ũcũthĩrĩrie igũrũ nĩgetha ũteithio waku ũgũcokerere, hinya waku ũgũcokerere, riri waku ũgũcokerere. Rĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo. Ndĩrenda ndĩraria ũhoro wa kwĩnyihia. Nebukadineza nĩaremetwo nĩ kwĩnyihia, no aikio njara nĩ Ngai, aikio nguo njara nĩ mũga, aikio njara nĩ ũrĩa wĩ hinya, agĩtuĩka wa kuoya moko na igũrũ, agĩtuĩka wa kwĩneana. Thĩinĩ wa maandĩko kũgũcokerithia Maathani 8 mũraini wa 2, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Ngai rĩmwe nĩ atũrehagĩra ũhoro wa kwĩnyihia, agathĩrĩra kwĩnyihia nĩgetha tũmũcokerere. Praise the name of the Lord. Agathĩrĩra wagi mũtũrĩre-inĩ waku nĩgetha agũcokerere. Magĩthiũrũrũka mĩaka 40 werũ-inĩ nĩgetha manyihio macokerere Ngai, magĩtuĩka a kwagithio gĩa kũrĩa nĩgetha maheo mana marĩe, mana marĩa andũ ao matamoĩ, maithe mao matioĩ mana maya, no magĩtuĩka a kũhũtio na gũcoka kũheo mana. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Ngai ekaga ũguo nĩkĩ? Nĩgetha amahe kũnyiha, amabundithie kũnyiha. Ngahoya atĩrĩrĩ, ndũkĩnyihe mbere ya ũreheirwo kũnyiha, tondũ warega kwĩbundithia kũnyiha. Nebukadinezaru aroimĩrire akiugaga Ngai nĩoĩ kũnyihia arĩa etĩi. Ta thikĩrĩria Nebukadinezaru. Nebukadinezaru arokwarĩria hwainĩ wa ũmũthĩ, narĩ kũrwarĩria ngoro yaku, ũtaũkwo atĩrĩrĩ, Ngai nĩoĩ kũnyihia arĩa matenyihagia. Isiraeli rĩkĩhũtio na rĩkĩheo mana nĩ ũndũ wa kũbundithio kwenyihia. Ngai arogũteithia kwenyihia ũtarĩ ũragwa guoko-inĩ kwa Ngai, akũnyihie kĩa hinya. Rĩtwa rĩa Jesu rĩambararie. Tiga gwĩterera mbara ya Ngai nĩgetha wĩtĩkĩre kũnyiha. Reke tũhoe. Mũthamaki wa thamaki, Ngai arotũ ndahoya hwainĩ wa ũmũthĩ, tũteithie Ngai witũ, teithia mwanake ũyũ, mũirĩtu na mũthuri na mũtumia, ũhoro wa gũkwĩnyihĩria, ũhoro wa gũgũthikĩrĩria, na nĩgetha Jehova Ngai ngoro yake ĩtuĩke ya gũtwarana nawe. Musa ararĩ wa gũkwĩnyihĩria, ũratwarana nake. Jeremia arĩ wa gũkwĩnyihĩria, ũratwarana nake. Nĩ tũracokia ngatho mũrũ wa Ngai, tondũ Kristo oroigire tuoruta nawe ũhoro wa kwĩnyihia na nĩ tũkũgĩa na thayũ ngoro-inĩ citũ. Ndahoya athuri menyihie, ndahoya mũthikĩrĩria nyihie, na nĩgetha magĩe na thayũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, ngoro ciao igĩe na thayũ nĩ ũndũ wa gũkwĩnyihĩria. Rĩtwa rĩaku rĩambarario, rĩtwa rĩaku rĩgocwo thĩinĩ wao Mwathani. Ndahoya atĩrĩrĩ Ngai, tũheta bũrũri wa Kenya gũkwĩnyihĩria. Ndahoera mũthamaki wa bũrũri wa Kenya, ndahoera arĩa othe araruta wĩra nao maragĩa na kwĩnyihia, mehereria mwĩtĩo na ngotoko, na nĩgetha Jehova Ngai matuĩke a gũtongoria bũrũri na njĩra ya kwĩnyihia, no ti njĩra ya kwĩhũra gĩthũri, ti njĩra ya gwĩtĩa, ti njĩra ya kwĩambararia. Ndagũthaitha atĩrĩrĩ Ngai, nao arĩa mena roho wa gwĩtĩa, arĩa mena roho wa kwaga kũnyiha, ndũkanareke Baba wa matu-inĩ magĩe na kanya ga gũthamaka Kenya, nĩ tondũ rĩrĩ Ngai no twende gũtwarana nawe, na nĩ ũthũire arĩa metĩaga. Koguo ndagũthaitha Jehova, tũhandĩre atongoria, tũhandĩre bũrũri-inĩ witũ wa Kenya athamaki a kwĩnyihia, athamaki mangĩtwarana nawe Ngai, tondũ Kenya nĩ bũrũri waku Mwathani. Twaneana guoko-inĩ gwaku Ngai mwene hinya na ũhoti. Ĩtĩkĩra Jehova kũhe andũ gũkwĩnyihĩria na gũgwathĩkĩra nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru. Jehova, ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen. Ngai arokũrathima, Ngai arogũteithia kwĩnyihia, tondũ ndĩna ma wenyihĩria Ngai ũyũ no egũkũhe favor thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. We wenyihĩria Ngai ũyũ nĩ ũkwendeka gũkũ thĩ ona kũrĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ngai arokũhe kwendeka. Shalom, shalom, shalom. God bless you, brother, my sister. Amen.